Nĩ mũciĩ mũnene wa Accra, Ghana, kũrĩa arori a rĩera o gwata marĩa matũrigicĩirie kuma Afrika yothe magomanĩte. Othe magĩtĩkania na mũgambo ũmwe atĩ Afrika yothe ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene angĩkorwo ũrugarĩ wa rĩera ndũkũnyihanyihio na ndigiri 2. The majority of the nations around the world have committed to tackling it by, quote, reducing the current global temperature to a 2 degrees Celsius minimum. President wa bũrũri ũyũ wa Ghana nĩwe Nana Addo Dankwa Akufo-Addo akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ augĩte mabũrũri ma Afrika no mũhaka makinyanĩrie ũiguithanio ũrĩa maiguithanĩirie bũrũri-inĩ wa Paris nĩguo kũhonokia ng'aragu. Climate change is perhaps the biggest threat to the realization of the SDGs. Augĩte ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma mirioni 20,000 o harĩ bũrũri wa Afrika nĩ ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo na kũhoya kĩgĩna kũrĩ mabũrũri ma Afrika gũkinyanĩria maũndũ maya. Severe and extreme weather conditions such as droughts, floods, and erratic rainfall patterns, and growing desertification. Nake minista wa marĩa matũrigicĩirie gũkũ Ghana Frimpong Boateng akĩorota kũhũa kwa njũĩ iria nene kumanĩte na ũcenjia wa rĩera. Calamities and destroying infrastructure, vital ecosystems such as forestry and coral reefs. Nake president wa ũiguithanio wa mabũrũri nĩguo Conference of Parties ũĩkaine ta COP24 akĩorota Afrika gũkorwo ĩrĩ thutha mũno harĩ ũnyihia wa ũrugarĩ wa rĩera thĩ yothe. Africa, which is the lowest regional contributor to global emissions, is already on the front lines of climate change. Mikael Kutwa nĩ agathĩrĩirie mũbango wa ũigithia wa mabũrũri 17 ma gĩtaro gĩa Sub-Saharan wa makĩria ma dora birioni 400 cia kũbacĩrĩra rĩera gwa kahinda ka mĩaka 12 yũkĩte. Only last month, heads of state of 17 countries in the Sahel region approved an investment plan worth $400 billion over the next 12 years. Angĩ nĩ morotete makinya marĩa Afrika ĩbatiĩ kũiyũkia. Environment must be used in a sustainable manner. Mangĩ marĩa magũkorwo makĩarĩrĩrio kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra makĩria ma aikari mirioni 700 thĩinĩ wa Afrika matirĩ thitima na nĩ magũmĩirwo nĩ ũkĩa.